Ũrĩa gũikaire, maũndũ maikaire atĩa kũrĩa mwena wa Kasipul? Gatete Njoroge. Thengiũ mũno. Twĩ gũkũ mwena wa Kasipul, nĩkuo Homa Bay County. Haha ndĩ thukuru wa anake wa Agorosare. Gũkũ nĩkuo Tallying Center. Tallying Center nĩkuo gũgatangathwo ũrĩa ũkahotana gĩthurano gĩkĩ kĩa mũmbunge wa gũkũ Kasipul. Rũcinĩ nĩ kuma na mũcemanio mũnene mũno wa anene mũnene, minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩauma gũkũ, na mũnene wa IEBC nĩwe wetagwo Erastus Edung Ethekon. Nĩ mauma na mũcemanio na anene a borithi, na nĩ marĩrĩria ũhoro wa ũgitĩri wa kũndũ gũkũ, na nĩ makiuga kwĩna ũgitĩri wa kũigana, tondũ kwĩna riboti ciuma hau ĩ, riboti cia kwĩna andũ no riboti cia kuonania atĩ no gũkorwo na maũndũ ma ngucanio hanini. No Murkomen nĩoka gũkũ na nĩakiuga thirikari nĩ ĩharĩirie wega nĩgetha ũhoro ũrĩa ũgathiĩ na mbere gũkũ, aikari a gũkũ nĩ makayumĩria na mathiĩ kũrĩa gwa kũhũrĩra kura, mahũre kura, na nĩ gũgakorwo na thigari a kũigana. Nĩ tũrerirwo kwĩna thigari 900 arĩa magakorwo gũkũ makĩ make sure maũndũ mothe me sawa. Ona gũkũ tũrĩ kwĩna thigari aingĩ mũno. Gũkũ tũraikara nĩ tuona maabitha a GSU arĩa me gũkũ, na nĩo maragitĩra mwena ũyũ. Na rũciũ ĩ nĩ gũgakorwo na maũndũ maingĩ marahanĩka gũkũ, tondũ warĩkia kũhũra kura kũrĩa kwa polling station na kura icio ciatarwo na makamenya nũ wĩna kura nyingĩ ĩ, maabitha acio a IEBC, na nĩo presiding officer na deputy presiding officer, magoka gũkũ kũrehe indo icio. Na nĩ tuona mathaa ma thaa 8, mathaa ma thaa 9, thaa 10 hau, abithaa acio arĩa nĩ presiding officers na deputy presiding officers nĩ mauma haha hamwe na thigari, na nĩ mahaica mbathi mena indo ciothe cia maũndũ mau ma gĩthurano gĩkĩ, na nĩ mauma haha na nĩ mathiĩ kũrĩa andũ a gũkũ magathiĩ gũikia kura ciao rũciũ rũcinĩ. Twĩ gũkũ na nĩ tũrabuatĩrĩra ũhoro ũyũ mũno. Nĩ tũramenya rũciũ rũcinĩ tuokĩra gĩthaa kĩa thaa 12 cia rũcinĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo aikari a gũkũ Kasipul makanjia kũhũra kura ciao nĩgetha mathure ũrĩa ũgatuĩka mũmbunge wao. Nĩ tũraririe na mũnene wa gũkũ wa IEBC, nĩwe returning officer, na nĩ aratwĩrire ũrĩa maũndũ mangĩthiĩ wega rũciũ mathaa ma kuma thaa 5 cia ũtukũ nginya thaa 6 cia ũtukũ, nĩ tũgakorwo twamenya nũ ũgũtuĩka mũmbunge wa gũkũ nginya mwaka wa ngiri igĩrĩ 2027. Rĩu twĩ gũkũ nĩ tũrabuatĩrĩra maũndũ na kwĩna thayũ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkire gũkũ mũthenya wa Monday, gũtikoretwo na ngucanio kana mbara. Nĩ tũthiĩte kũndũ guothe gũkũ tũkĩroraga ũrĩa matũra ma gũkũ mahuana, na nĩ tuonete kwĩna thayũ na andũ othe me sawa. Na ona aikari a gũkũ nĩ marauga kĩrĩa marenda mũno nĩ gĩthurano kĩa thayũ, na me tayarĩ rũciũ gũkĩra tene nĩgetha mathiĩ round na mahote gũthiĩ na gũthura mũndũ ũrĩa mekwenda akorwo nĩwe ũramarũgamĩrĩra. Na ũguo wauga kwĩna andũ 10 arĩa marenda gĩturwa gĩkĩ kĩa Kasipul, na kwĩna kuma different parties, na rũciũ tũgakorwo hau tũrore ũrĩa maũndũ megũthiĩ, tũkamenya kũrĩa makahũrĩra kura, na nĩ tũkera aroreri aitũ ũrĩa maũndũ makahuana gũkũ Kasipul rũciũ. Nĩ ngatho mũno makĩria, Gatete Njoroge, wĩ kũu mwena wa Kasipul, nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ mothe nĩ ũrakorwo ũgĩtũmenyithia ĩmwe kwa ĩmwe. Na toguo akorwo akiuga nĩ atĩ ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge mwena ũcio magakorwo marĩ 10, kana arĩa mahĩtũkĩtio nĩ IEBC nĩ 10. Ũmwe wao tũkĩambia na mũndũ ũgwĩtwo Okello JC Samson wa Democratic National Alliance. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Aoko Auma ũrĩa ũrakorwo ũkĩhũrĩra akĩrũĩra gĩtĩ kĩu na tigiti wa independent. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Aroko Philip na Nation, onake arakorwo agĩetha gĩturwa kĩu na independent. Tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Robert Mani. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Isaac Kiche, onake no ũmwe wa ahũranĩri arĩa marakorwo magĩetha gĩturwa kĩu.